Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Toguo Gĩcimo Joseph agĩkorwo agĩtũtarĩria maũndũ ma ũmũthĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia maitho na thutha, tũkorwo tũkĩona ũrĩa maũndũ makoretwo mahuana thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Thandĩ cia Kiumia na niĩ Martin Munene. Tũkĩanjĩrĩria, onokorwo kiumia gĩkĩ gĩtikoretwo na mbara nyingĩ na mbĩtĩka nyingĩ, Muthuri ũgwĩtwo Gachagua nĩ aracerete kũrĩa mwena wa Meru. Na ũririkane Meru nĩkuo ũrĩa ũrĩikarĩire gĩturwa kĩa mũnini wa President Kithure Kindiki aumĩte, onokorwo akiumĩte kaunti ya Tharaka. Na kũu nĩ arakorirwo akiuga atĩ Kithure Kindiki gũtirĩ uge enaguo. Kithure Kindiki ona arĩ mũnini wa President ndangĩhota kũhe gĩtarũ gĩa gatagatĩ mwerekera mũno mũno gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩũka mwaka ũkĩte. Na thabarĩ-inĩ ĩyo ĩrĩa arakorirwo agĩthiĩ thikũ ithatũ, kwĩna maũndũ marakorirwo makiumĩra. Ũndũ ũmwe wa mbere nĩ atĩ nĩ arakorirwo akĩgeria kũgirio kũingĩra kana gũkinya kaunti-inĩ ĩyo ya Meru kana mwena wa taũni ya Meru. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũtũmĩte andũ makorwo na ciũria itiganĩte. Amwe makauga nĩ hinya wake ũratũma akorwo agĩtigĩrwo gũkinya kũrĩa, tondũ e mwena ũcio he kambĩini aranjirie. Kambĩini ĩyo aranjirie akoretwo athiũrũrũka kũndũ akauga President William Ruto nĩ one term na inũke. No rĩu athiĩ kũrĩa mwena wa Meru nĩ aranjirie kambĩini ĩngĩ, agakorwo akiuga mũndũ wothe ũrarũgama mwena wa thirikari agwo nĩ gũkorwo onake akĩinũka. Aramĩta fagia wote kana othe makorwo makĩhatwo na kũinũka. No ũrĩa arakorirwo akĩerekeria mĩguĩ makĩria nĩ Kithure Kindiki me hamwe na atongoria arĩa magĩkoragwo makĩmũnyita mbaru. Reke tũigue mĩario ya mũgathe wa tene Rigathĩ wa Gachagua na atongoria arĩa mararĩ nao. Unasema ati utapeleka Singapore. Nairobi jana usiku hakuna drainage, watu wamekufa watu 10. Ati wewe unasema Kenya itakuwa kama Singapore na umeshindwa kuweka drainage Nairobi. Kasongo ni ovyo, si ovyo. Taifa yetu Kenya inaweza kuwa sisi ati kiongozi wetu ni ule mwizi namba 1 ulimwenguni kweli? Hata msingi juzi anasema anasaidia gavana wa Nairobi kuweka tu saini, maji imefurika Nairobi. Haya, na tondu mugwe wa utuku ucokagirio haria wokira, nake Kithure Kindiki o kaunti-inĩ ĩyo ya Meru nĩ arakorirwo akĩruta ndwara, agakorwo akĩra mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa wa tene, akamwĩra gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ na gũtirĩ ũndũ ũhuana. Arakorirwo akĩmwĩra niĩ ũrĩa ndagwĩkire kũrĩa Mbeere North kana Mbeere ya rũgongo nĩguo ngũkorwo ngĩgwĩka rita rĩrĩ. Akauga ekũmũbanga, ekũmũtindĩka na egũtigĩrĩra atĩ uge wake ũcio arauga enaguo nĩ wathira. Athathaũri a mohoro wa ũteti magakorwo makiuga Kindiki arakorirwo akĩgeria kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ gũ flex muscles, kana kuonania icoka na hinya wake, nĩgetha ona arĩa akĩrutithanagia nao wĩra wa kĩũteti mone ena uge. Na Rigathĩ gũkorwo agĩthiĩ mwena wa Meru nĩ ta gũikia ciara ritho-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki na kũmuonia ta atarĩ na uge. No Kindiki araugire nĩwe wĩho kahinda-inĩ gaka na nĩwe wĩna kĩrauni na mahinya mothe. Reke tũigue mĩario ya Kithure Kindiki ĩrĩa arekereire, arakorirwo akĩerekeria Gachagua. Wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu, bado haujasikia, lazima uniheshimu. Wewe siku ile ulikuwa kwa kiti, mimi sikukuzumbua. Mimi nilikuwa waziri wa usalama, nilikuwa napigana na magaidi. Ulienda kupigana na rais, ndio ukafukuzwa, ukatoka kwa kiti. Wachana na mimi, sasa mimi ndio nimekalia, wachana na mimi. Haya, niĩ ndiũĩ we wĩ mwena ũrĩkũ, ũkorwo wĩ wa kĩrĩma kana wĩ mwena ũcio wa Kithure Kindiki professor kana mwena ũrĩa wa mũndũ gwĩtwo wa Munyoro, no marathimana hinya. No tukiehera uteti wa kĩrĩma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, President William Ruto na mwena wa ODM no mathiĩte na mbere na kũmatia ndũgũ. Ona ũmũthĩ nĩtwakorwo tũkĩona President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga me hamwe, na President arauga gũthiĩ atĩa kana atĩa ndegũtiga gwetha kana kũmatha ndũgũ na mũndũ ũgwĩtwo kana na kĩama kĩa ODM, akiuga atĩ arĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM na nginya akoragwo akiuga arĩ ũmwe wa arĩa manjirie kĩama kĩu, na rĩu tondũ nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa UDA akauga mĩgendere na mĩthiĩre Ya kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA nĩ ihuanaine, na kwoguo egwĩka ũrĩa wothe angĩhota gũtigĩrĩra arĩa erĩ nĩ marutithania wĩra. Na areka ũguo nĩkĩ? Andũ arĩa moĩ ũhoro wa ũteti ningĩ marauga angĩkorwo gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kĩehereire President William Ruto, no nginya ethe icunjĩ ingĩ cia kura kana kũndũ kũngĩ angĩruta kura ikũihũrĩria iria ciahuana ta ciehera, nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ gĩthurano gĩoka agakorwo na kura cia kũigana. Reke tũigue mĩario ya president na amwe a atongoria a kĩama kĩa ODM. Those who thought that who were saying that there is nothing absolutely which has been done on the 10-point agenda, shame on them. Mimi ni party leader wa UDA na mimi ni former party, deputy party leader wa ODM. So I am on both sides and I will make sure there is fairness. Kwa hivyo you have no reason to worry at all. Hii maneno ya broad based si maneno ya viongozi, si maneno ya rais, si maneno ya baba ama Dr. Buru ama Mama Aida. Ni maneno ya maendeleo kwa wananchi wa Kenya kila pahali hapa Kenya. Haya, na guo mwena ũyũ ũngĩ, itunda rĩrĩ rĩa icungwa rĩrerĩkana nĩ rĩgayanĩtwo gatagatĩ. Mũtongoria ũgwĩtwo Sifuna e mwena ũmwe na aya angĩ me mwena ũyũ ũngĩ, na Sifuna araugire arora maũndũ marĩa mekĩranĩirwo ngirimiti gatagatĩ ka mũtigairĩ Raila Odinga na President Ruto, gũkinyanĩrio kwamo angĩrora no aheire arĩa marakinyanĩria 1 igũrũ rĩa 10, akauga no gĩcunjĩ kĩmwe tu gĩkinyanĩirio, na akauga ũguo nĩ kũgwa kĩgeranio. Nake mũtongoria ũngĩ wa gũkũ Nairobi gwĩtwo Babu Owino akauga arora arona ta atongoria aya a ODM na president marekĩrĩra hinya maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkĩrĩrwo hinya. Akauga ma bata matirekĩrĩrwo hinya na marĩa matarĩ ma bata nĩmo marekĩrĩrwo hinya. Reke tũigue mĩario ya Sifuna na atongoria arĩa maratongoria mwena ũyũ ũngĩ wa Linda Mwananchi. 50 youth were killed. How did they arrive at 2 billion? How did they do the assessment? We also have so many of our youth who are languishing in prison. If you count the number of political rallies and gatherings that have been attacked and broken up violently since the signing of the MOU, they are actually, it's embarrassing. Everything that was released yesterday was all gibberish. It was all balderdash. It was neither important nor detailed. The detailed parts were not important, and the important parts were not detailed. In conclusion, we have given a score of 1 out of 10. On a scale of 0 to 10, I want to say that the government has scored -1. Haya, -1. Ndinamenya Njoki Chege ataũra atĩa kiugo gibberish. Haya, no tũtathiĩte ũhoro-inĩ wa thimo, reke tũkorwo tũkĩona ũrĩa andũ maikanĩirie ciugo kiumia gĩkĩ, tabarĩra ĩrĩa tũkoretwo tũkĩharĩrĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo kairĩtu gegwĩtwo Mwĩhaki wa Wanjikũ. Reke tũigue ũrĩa marauga. Kametuzoea, ametuzoea, soprano. Wewe unakuja kutiringia hapa, wewe ni nani? Sasa sisi sio kama zamani. Hii ni ODM mpya. Sisi tunatafuta power, hatutafuti sasa vitu ndogo ndogo. Tutawamalizia na breakfast, amuweze kufika hata lunch time. Wewe Soprano, ongea na Ruto na watoto wake wawachane na biashara ya miraa. Nyinyi mutakipata. The Kenyan government can still not tell us as of today how much money we owe, who we owe that money to, and what that money went for. Wachana na mimi sasa, mimi ndio nimekalia sasa. Nafikiria hapo ni kwake kuliko mimi. Usituletee fitina bwana, na msitubebe ufala. Wewe huwezi fanya kazi kama wale marais wengine ambao walifanya kazi kutumia bajeti ya nchi ya Kenya. Wachana na mimi. Kasongo, ole wako. Haya, president arauga he andũ agakorwo arĩkĩirie kĩroko andũ makĩnyua cai. Ndiũĩ ũhoro ũcio we ũrawamũkĩra atĩa. Haya, thimũ ya kiumia gĩkĩ: mwana ndahũragwo ithe arĩ ho, mwana ndahũragwo ithe arĩ ho. Ndiũĩ kana kwĩna andũ marahũrwo kahinda-inĩ gaka na ithe wao arĩ kuo. Haya, eko na tũgĩtiriha, hena ndũmĩrĩri ndĩrenda thome cigana ũna haha. Hena mũthuri wĩtagwo Sir Nixon, Sir Nixon Ndũgĩre, agatwĩra atĩ ithuĩ Tũrenda o maendeleo, akauga matirenda maũndũ mangĩ. Aya, hena mũthuri ũgwĩtwo John na John kana Gacuhi between, agatwĩra nĩ aratwĩrorera. Oho mũthuri wĩtagwo Michael wa Home wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Rware agatwĩra e hamwe na ithuĩ, na Robert aranjĩra ũmũthĩ aratuonera e live gũkũ Westlands. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ngeithi citũ ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo chairman Mathangu wa Sienta Nyĩrĩ Kamakwa agatwĩra atĩ arahoya Rigathĩ wa Gachagua aiguithanie atongoria othe a DCP, tondũ gũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo na njatũkano. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Chege, na tũgakwĩra atĩ mũndũ wa bata, mũndũ wagĩrĩire na mũndũ mũthaka akoragwo ahuana tawe. Ũgĩe na ũtukũ mwega.